Wes gatho cia mwanya thengio muno makiria ngonyite ugeni oro ringi rucini rwega rucini rwa kirathimo twanegererio ni nyene na ngwira gati tondu uria turarire gakima wega hwaye ona ti tondu wa uria tuwe kwibanga no ni tondu watho cia mwathani agatunira kanya kagi gakuona muthenya ungi wa kirathimo na undu ucio tugagicokia gatho kwi nyene ngonyite ugeni nigetha tukorwo tukiigirira ndereti kana tukorwo tukiigira thiini wa ndereti tu rucini rwa umuthi na igwa muranga kore andu matiraria muno ni tondu wathie maragwa ndeto cia mai ni irehete kumenya iguru ria garama kana thogora wa muturire macio nimo tugukorwo tukihutia na mwecimi wa maua na uri rikitie gukinya thiini wa studio tukimurika maria makoretwo magithie na mbere na niki gikoretwo gikiria kiria kingi kihonia giko na tugweterera nginyari icio nicio ciuria iria ikiria kuria mwena wa Maragwa marakiuria na kuria mwena wa Mathioya ni ndiratanya muheshimi wa mugo ni ukorwo gikinya ndagika itari kuraihu na nigetha tukorwo tugikiaririria ndeto ino njui nacio ndiraigwa ihuite kuhwa na wari wa ikaria kuria county ya Itanga riu mahota gukorwo mari njararuhi icaikuhi thutha ukorwo mai oto kuria kungi gutikiri no kuria kwatia atongoria tukiri nao na nikio tugukorwo tugicira nao kwamba gukunyita ugeni muheshimiwa na gatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo ugikihota gukinya na nigetha tukorwo tugigicira unegereria mwaro na nigetha ugeithie mwiroreri na tukimenya Maragwa gukihana atia. Thengio muno Maina Kihumo wakwa ni gucokia gatho na muno kuri station ya Kameme ni undu wa kuhe kamweke na maita maingi ni undu wa kuheaga atongoria kamweke nigetha tugoka tukahota kwaraniria na andu aitu unjitikirie ona korwo ngikomaga o Maragwa ndikigeithie andu a Maragwa aria turarainie na aria tutonanite na ndikimere o ringi ni undu aria tutakiri tuonana no ndirathio na mbere na kumacokeria gatho ni undu wa itena ria keriria maraheire nigetha ndimatungate na makiria itekuriganirwo ni mwanake turari nake wa kuria Kamahuho gwitwo Dennis arakijira ndagikinya ndakiri akigeithio station-ini ya TV na koguo njoe kamweke kau gikigeithagia aria angi njuge Maragwa ni turaritie wega na gukiuga nditurairie mwaki. Yes, thank you no wega muno makiria tukibirika uria Maragwa irathie na mbere na kwigariura mwecimiwa no wega twambe tubirike horo wigie garama ya muturire ni ndeto iria ikoretwo ikiario muno makiria thogo ngwirite nonsizi rimwe ni tukiaragia tukoneka hashima tatu akimamurika muno no mundu wothe ekuona muheshimiwa auga mathira make ni mathira ndeto ino mukoretwo mukigariura nayo atia ni tondu muturire ni uthiete iguru muno nduhitetio kiugo uguo no njuge garama iguru na iguru makiria na tangiaria cia Maragwa no njuge Maragwa thiini wa county ya Murang'a niwe koragwo na gicigo kiria kinene muno gikoragwo na mathina matiganite ni undu wa unyihu wa mbura ungeria uhoro wa kuria Maragwa ringi uthii uguo Maranjau uthii Kabiti uthii ukiriirio uguo nginya party imwe cia Makuyu uthii uguo nginya Mithini ni party na uingire ithanga ikiri Gatanga ni icigo iria tugaga cikoragwo na wagi wa mbura na thina waingira wa kwaga irio ku nikuo gukoragwo gwikwagire makiria na angikorwo ona mahinda maria mangi no gukoragwo kuri na thina no nyende kuga ihinda-ini riri ni undu uria mbura itakoretwo ikiura ona kuria gukigiaga mbura gugataithia kuria kungi mbura ni yagite bururi mugima na nikio raigua president witu William Samoei Ruto akiuga ni tukubatara kuhanda miti ni tondu climate change ino ni affect party nene na ugakiona riu tutangihanda miti nigetha kigucie mbura ni tukwaga mbura ni undu wa kuhanda irio na irio icio tuhandaga nginya ona iria twendagia ci cash crop ciakiaga gukorwo cikiri kuo ni ukuona thina no kuingiho gukiingiha tutekuriganirwo turoimite ningi kihinda kirari kirito muno gia COVID-19 kiria kiragitumire ona amwe marakiri biashara igwe angi marari mawira marahingwo mamwe na ngwiciria maundu macio waturanira na mbura ndiraira ya kuigana na uria turekitwo ni COVID-19 ngwiciria no wone ihinda ni iritu no urakimenya ciana ni iragicokaga thukuru ona moritu macio na ciagicoka thukuru no irakibatara lunch program nigetha makirugirwo na aria angi makiri boarding no kurakibatarania kiria mararia na boarding facility
na muciari wa Njiku ndakĩrĩ kanyamu na rĩu akĩagĩte kanyamu oya anja yake nĩ mũheshimiwa koguo ngwĩciria ihinda rĩrĩa twanakorwo narĩo iritũ mũno nĩ rĩrĩ rĩrarĩ rĩa Januari na February kanyamu tũtikĩrĩ ona karĩa kanini gakĩragwo ka mũcara na mathĩna marĩa mangĩ tũgĩteithanagia na Wanjiku makĩrĩ oro kuo nĩ kũgĩire harambĩ cia mĩrimũ to nacio thibitarĩ nyingĩ citũ itirĩ ndawa na rĩu koguo gakĩona rĩmwe maraguthũka private nĩ cigĩire goro harambĩ nĩ nyingĩ na gakĩona ihinda nĩ iritũ no tũgũgĩciria to no ũkĩoĩ naguo bũrũri harĩa ũgĩkinyĩte tũrĩ ona mwĩhoko atĩ thirikari ĩno ya William Samoei Ruto na mũnini wake Rigathi marĩ o maũndũ marĩa mekũgerera nĩgetha tũgerie gũkĩria ndagĩka ya mũthia mũndũ wothe ahote kũigĩrĩra irio metha-inĩ gũtirĩ ũkenaga agĩthiĩ kũhoya gĩa kũrĩa ona gĩa gũthomithia tondũ nĩ njute yake nĩguo bũrũri wagĩra maũndũ mothe nĩ megũka wega noiga nĩ tũratanyana nĩguo nĩ mahoya atĩ maũndũ nĩ megũkorwo makĩagĩra na ndiũĩ riboti ta ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna Ndũng'ũ aratwĩra mwaka ũyũ wa 2023 arorete maũndũ mothe na maanaraizĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire arauga there are clear signals atĩ mwaka ũyũ nĩ gũkorwo wĩ a tough year rĩu no twĩ match mheshimiwa na noigua rĩu maũndũ marĩa onawe ũratara nĩ ũraigua nĩ marakũgĩtĩra hinya nake minister wa kĩgĩna nĩ ũkania auga bado tũrĩ o haraihu riboti ta ĩno tũngĩmĩiyũkia atĩa wĩta mũheshimiwa gĩtwa device ingĩenda kuga atĩrĩrĩ rĩmwe thirikari nĩ yendaga kũheana mbica ya ũrĩa kũhana nĩgetha mũndũ wothe oro harĩa arĩ agĩe na jukumu ya ũrĩa angĩhota gwĩka tondũ ndũngĩrĩra mwana mũgate rũciũ ũrĩ kuo ũkĩmenyaga ona rũciũ nĩ rũroneka mũgate ũcio totekuoneka na ũngĩrora ũrĩa kũhana mĩtĩ ĩrĩa tũrahanda ndĩgũgĩkũra na rũciũ ĩkorwo ĩkĩgucia mbura mathĩna ma covid harĩa tũraimĩte namo no megũgĩkua ihinda na nĩkĩo kwĩragwo gũthũkia nĩ ndagĩka no gũcokia raini ũhoro ũcio nĩ ũkuaga ihinda na koguo ũngĩkĩrora kũndũ ta North Eastern wone mathĩna ũrĩa mahana na arĩa mangĩhota gũteithia kana mbura ĩngĩteithia nayo nĩ weyo andũ arĩera nao maraiga no kũroneka ta gũtarĩ na mbura ya kũigana koguo gũkoneka harĩa tũrĩ na marũni maya tũragĩkuĩte maingĩ namo no marakĩoneka ũngĩhengerwo kĩndũ gĩthũku gĩgacokia raini gĩgũkua ihinda na rĩu koguo ngagĩciria waziri witũ ndarakiuga ũguo akĩenda kuonithia andũ atĩ rũciũ kana kiumia kĩroka nĩ gũkwagĩra no nĩ kwĩrwo tũrerwo kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo tũmenyerere kamũiria tũteithanĩtie tũrĩ ithuothe o mũndũ harĩa arĩ arutĩre wĩra nĩgetha hihi tũkĩrore kana tũkĩingĩra mwaka ũcio ũngĩ wa 2024 kana maũndũ nĩ megũkĩagĩra na ngwĩciria nĩ ũrona president mena mũnini wake matiragĩkoma na ngwĩciria maũndũ mamwe ma kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũgucie mbura no marakĩgeria kũrora nĩ maũndũ marĩkũ marĩa Wanjiku angĩbatara na ihenya magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ ũndũ wa gũthondeka rũciũ namo mangĩ marĩa tugaga long term mambe mahũndwo kidogo nĩgetha hihi marĩa maragerera gũkĩria economy tohoro wĩgiĩ mbembe na kũhanda na irio iria tũrahanda horo wĩgiĩ gũteithia na fertilizer nĩ tondũ ũrĩa wĩna tũmaĩ tũnini angĩcoka heo subsidized fertilizer na nginya mbegũ akĩhote kũhanda nĩ kuonania gwa kahinda kanini nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩboost nĩkĩo ũrona maũndũ maingĩ marerwo nĩ kwamba kũnyitĩrĩra ũhoro wa production kana ũkũria nĩgetha twahota gũkũria tũhote gũkĩria no ũraigua president no aroiga andũ arĩa magĩikĩtie tũmĩaka metĩkire kwengutĩra na nĩkĩo ũraigua na chances nyingĩ iroka president no arakĩgeria kuga ayuthi marorwo tondũ nĩo makĩrĩ na family kana nĩo marakenda gũthondekerwo rũciũ nĩgetha mahote kũhikania na mahote kũrĩizi kĩrĩa ciana ciao no maũndũ maya mothe no megũgĩkua ihinda na koguo hagakĩaga ũhoro wa gũkĩenda kuga marĩa matangĩhanĩka ũgakĩgetwo nĩgetha rĩrĩ ũngĩrwo rũciũ maũndũ nĩ mekwagĩra wahota kũruta kanyamũ karĩa uma nako ũkoigĩre ndagĩka ĩyo rĩu nĩ andũ makĩrwo tũthiĩ kahora mũndũ akĩmenyereire kĩrĩa nakĩo no tũrakĩhoya Ngai tondũ tũrĩ ahoi bũrũri tigana na arĩa maroka gũtũrehere maũndũ matagĩrĩire maronania ta twathire mwena ũngĩ na tũtigĩthiĩte bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai atĩ Ngai onake nĩ ekuria mbura nĩgetha andũ othe mahote gũgĩikũrũka ona gũkĩhũrana na njohi ici tondũ production nayo tũkĩaragia ũhoro wayo na nĩgetha tũkũrie economy rĩ
njohi nayo ndĩrĩ kĩrekereria ona tũkĩheagwo subsidy ya fertilizer na maũndũ mangĩ mũndũ ũcio akĩrĩ mũrĩguo kĩre athia kamathe kana athia kahande kana athia ageke marĩa mangĩ koguo maũndũ maya mothe maratũcokia na thutha no mamwe maragĩtuĩka tũhũrane namo nayo thirikari ĩteithĩrĩria harĩa kũhota gũteithĩrĩria kumanagia na mbeca iria cikĩrĩ kuo na tũgĩcoke tũhũrane na corruption ngũigua no ũiguĩte maũndũ marakĩgwetwo bũrũri ũyũ rĩrĩa ũrarĩ siasa-inĩ tũgĩũka kuoya thirikari njerũ ukĩrĩo mbeca cirakĩiguĩkanaga iragĩthiri ũguo andũ matige kwĩgũmĩra bũrũri ta mangĩtigwo meyaiki ta maũndũ mangĩhota gwĩka tũngĩgũtiga bũrũri ũyũ wĩ wiki ona ũtigwo na mbeca ciothe ndũngĩ-enjoy na ndũngĩkena ũguo nĩ kuonania mũndũ nĩ arabatara ũrĩa ũngĩ na tũrĩ o hau ũhoro wĩgiĩ wagwĩta ũhoro wĩgiĩ njohi na actually wakoragĩra nonsense haha rũgano rwandĩkĩtwo haha rwa mwanake kwa mũthuri wa mĩaka 40 kĩndũ rakorirwo akĩũraga mũruna we kũrĩa Maragwa nĩ tondũ wa mũtura wa kĩbaũ nake aroka arakĩũragwo nĩ mob na ngwĩciria marakiumĩte kĩrabu-inĩ kũrarĩ tene mũno makĩria na rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ regulation andũ no makĩũrie mwecimio maũndũ makoretwo maikarĩte atĩa nĩ tondũ andũ magũkĩũraga na thaa 8 cia rũcinĩ makĩũranaganĩra mĩtura me kĩrabu-inĩ ndeto ĩyo ĩgakĩoneka titakũraikarĩka reke njuge thĩna nĩ mũru na rĩmwe no njuge nĩ twĩrekagĩrĩria gũtawarwo nĩ thĩna tondũ rĩrĩa wetĩkĩra kũingĩra njohi-inĩ waga kumagara kamũgũnda-inĩ gaku ũthiĩ ũkaharĩrĩrie wega na hiyo no gerie gwetha gathima kangĩ gũteithĩrĩria kĩrĩa ũkũhanda ũitĩrĩrie maĩ we ũgatua matua ũrĩrokaga kĩrabu ona kĩbaũ ona ciringi 10 nĩ igũtũma ũgere mũndũ ũrĩa ũngĩ ngero na nĩngwenda kuga nĩ tũtawarĩtwo nĩ njohi no kuona mĩciĩ mĩingĩ rĩu ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ atumia mũtumia nĩ ũĩ ndangĩgĩtiganĩria ciana koguo mũtumia nĩwe ciana mũtumia nĩwe ũgũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa mũtumia nĩwe ũkũrora kagombe ke mũciĩ ũcio nĩwe ũkũrora kĩrĩa kĩngĩ arĩa maingĩrĩte njohi-inĩ na njohi-inĩ nyingĩ Central Kenya na to Central Kenya tũronire nĩ bũrũri mũgima no Mount Kenya tũgakĩrĩra tondũ njohi nĩ kĩingĩhire na tũkĩrĩ na wĩra mũnene ndigũkararia tondũ njohi ĩno rĩmwe kũrĩa geragĩra no kũrĩa kwĩna thigari na kwĩna road blocks ũkarigwo njohi ĩyo ĩgĩthondekwo na twĩna andũ a intelligence nĩ kwaga kũmenya kana nĩ kũmenya magagĩtua kũu ĩthondekagĩrwo nao nĩ gũthiĩ marĩgĩthiaga gũkĩrĩa koguo twĩna wĩra mũnene mũno ta atongoria wa kũhũrana na maũndũ macio maragiria ona thirikari ĩgĩtũteithagĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kwarahũra kĩrĩa gĩkuo mĩciĩ mĩgũnda nigetha gĩtuĩke nĩ gĩkuoneka na ũhoro ũcio ũrarĩ na kĩeha koguo thĩna waingĩra ũthĩnagia nginya meciria na ũgakĩona mũndũ ona gũgĩciria ũhoro wa muoyo wa mũndũ igũrũ rĩ kĩbaũ kana igũrũ rĩ kĩndũ gĩtarĩ kũrĩa kĩrĩ ũgakĩona andũ nĩ makinyĩte handũ na ndawa ici nacio cia kũrebia tondũ rĩu to wa njohi bangi nĩ ingĩhĩte mũno na gũkĩrĩ ona andũ makĩrĩ biacara-inĩ ya kwendia bangi makendia nyamũ ingĩ iretwo akumbero na warĩa mena chemist nao makendia ndawa ingĩ citagĩrĩire itarĩ na marũa ma gwathĩrwo nĩ ndagĩtarĩ ingĩ tũreta D5 tũtawa twĩho tũheagwo arĩa matena kĩongo kĩega ũgakĩona na warĩa me chemist nĩ tondũ marona biacara matirona mũndũ ũyũ kũmũnengera indo ici nĩ arethũkia nĩgetha ciheo ũrĩa wagĩrĩire na karendio ciringi 10 mũndũ agathiĩ akanyua na kĩndũ kĩraru kidogo either thubu kana tũmaĩ na ũgakĩona mũndũ ũcio arakoma toro twakoma toro tũrĩ gĩthondeka bũrũri ũyũ rĩ rĩu maũndũ macio mothe watukania ũkona ũrebi nĩ ũingĩhĩte mũingĩ na still ona desperation kana kwaga mwĩhoko kwa youth nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na angĩ rĩngĩ magagĩtiga thukuru tondũ ona lunch program nĩ kĩagire na arĩa magĩtwo middle colleges na university na ũkona no mara drop rĩu gwakinya maũndũ ma mothe matukana ũkona rĩmwe nĩ tũrakĩhotwo nĩ ngoma tũgagĩciria waingĩrĩra ũrebitarĩ guo gũgũteithia atĩ nĩgetha ũtige kuona maũndũ marĩa marĩ kuo na wagĩkoma kana warĩo no ũrĩrĩ ũkuo rĩu ũgakĩona nakĩo kĩrĩa ũranyua gĩgagũthũkia mwĩrĩ rĩu ũgakĩona rĩu bũrũri ndũkĩrorete handũ hega thengio mũno makĩria nĩ mheshimiwa wa Maua kuma kũrĩa kaunti ya Itanga Murang'a kũrĩa mwena wa Maragwa tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ ũtongoria nĩ tũkũhutia ciĩgiĩ maĩ nĩ ngũkwĩrĩire nĩ tondũ kũrĩ na nditimũrano ũhiũ mũno makĩria kũrĩa Maragwa na no tũkũhutia nginya riboti ĩno ndĩragĩkwĩra igũrũ rĩgiĩ gũkorwo tũgĩkĩrwo atĩ mweri wa February
urari mweri urari ugithi karatathi ga namba 10 na cigana karatathi ga namba 16 ni ukuona uhoro wigie maundu megie biashara ni marakorirwo makihamuno makiria mweri wa February ni kurari no moritu maingi muno makiria maria maratumire kindu gigwitwo wonjoria ukorwo ugitharara na gikiro kinene muno makiria na cost of living ni moya iria imurikitwo muno makiria itumite Wanjiku akorwo ahatiririkite na gikiro kinene muno makiria uhoro wigie dora gukorwo igithie na mbere na kuhatiriria ciringi ya Kenya ni undu umwe wa maria ningi marakorwo magikigwetwo gukorwo makihinyiriria wonjoria guku bururi-ini na gatuma garama ya muturire ikorwo ikiambatira mathogora ma indo makorwo magithie iguru na gikiro kinene muno makiria na ngwiciria haugwo mwecimiwa ni njui mundu wa mathabu koguo tukiaria uhoro wigie cost of living uhoro wigie dora gukorwo igithie na mbere na kuhatiririka uhoro wigie ni tukwarite na mwecimiwa uhoro wigie muthuriti Njuguna kuma kuria Treasury gukorwo akiuga muturire ni ukurituha mwaka uyu ni maundu andu mangienda gukorwo makigwa muhwa mwecimiwa ni uriko koguo karibu sana ugethie mwiroreri wa Kameme TV tucoke tuingire thiini wa ndeto thank you muno Maina kihumo pole ni gucererwo ni undu wa jamu ya Thika Road ndera kwamba kugeithia aikari a Mathioya turari na oira tukiheana bursary turahe andu othe day bursary nituhete model students nituheanite kindu milioni 20 yo ni nuthu ya bursary turabanga ya boarding na bado niturakibanga bursary ya tertiary yo ni ya university na aikari othe a Mathioya mena mawathe nituramaheire kindu gitagwo wheelchairs riu gutire muikari wa Mathioya utari na motorized wheelchair turekore turauga disability is not inability turendona riu mundu akirutaga haria nja gwota riua kahota guthie kanitha kahota gutahira ng'ombe mai ona gutemangira ng'ombe mahuti kana agathia guhota guthie nginya kurora mugunda na maundu macio mangi mothe nituraririe uhoro wa bara wa thitima na maundu macio mangi mothe thank you wega muno makiria na nituthi tukiaragia tukiandanduraga ndeto icio makiria o gicunje gwa gicunje na uhoro wigie andu a Mathia mahana atia thoko turoiga muture murito akwa Mathioya andu no kwigangara maregangara ku maundu timoro no we Maina mbura niregeire iguru na gutiraura ndiraura ore yagireire koguo bado kwina ngaragu na gwiciria bursary ira turaheanire ira irari maita meri iretu ireheana guku Mathioya ni andu aria mathuritwo bunge hindi before ni thuritwo koguo nituramahire 3,000 na aciari marakena na turaria na principals arimu a day schools tondu iyo niyo iconsider 70% ya bursary ya kuria Mathioya turamera tondu ni twamahe mbeca matigaigate ciana tondu riu cikare nginya second term tondu moe nginya kwina ngaruna no mbeca nyingi cituheanaga muno ni cia irio koguo at least ni turambire kunyihiria aciari kamurigo hanini no turie thirikari ona tugietagirira mbura na maundu macio mangi mothe ni kuri irio merigite gutuhe cia relief food ni marandumire maranjira twoka guku twarie na the necessary actors mathi na mbere kuheo irio tugietarira mbura ndio na twahanda tha ici irio itire kimera tha ici cio ikara mieri 3 mieri ina niguo mahote guthie na mbere gutwarithia maisha ikigina gigithiaga atia tondu thirikari America ni yaheanire 16 billion na thirikari ya Kenya thikiri na set aside 4 billion cia kuhurana na kinguki giki kia ngaragu mbeca ici muno ikoragwo ikigayo na njira hana atia na muhwa mwecimiwa thiini wa mitaratara ino ukoragwo wiku gwiciria mbeca icio maita maingi ni irio ciguraga kana cihuthagirwo kugura irio na ciagura irio ciga consolidatwo ni Ministry of Special Programs ni kuma hau Ministry of Special Programs na uru makabanga na mweshimiwa MP makabanga na ni mainformaga women rep mainformaga governor na muno administration koguo mobunge rutha wira muno na DCC tondu DCC no rugamirire sub county maka identify kuria kwina ngaragu kana na rugirora tha ici tari kuria gwitu Mathioya kwina ngaragu area ciothe ndio iko kuria maragwa kuhiana atia no Mathioya yothe all the 71 police stations kuma north east west south guothe kwina ngaragu na nikyo hindi ngitwa maheire irio icio ni cia mateithirie muno makiria nikyo maranjiria tha ici mangiona kamwira twetereire mbura
no macokie ngatho. Ndetuno mheshimiwa wa Maua tuonaga kihuranirwo muno makiria ni andu a North Eastern kana kuria kumagaru muno makiria na actually nginya ona ni merega gukorwo magitia gikaro makuga mbeca ici ni ihuthike na njira iria yagiriire itigake iyo na ringi waikia rithoka andu aitu matikorwo ndiuka ndigwitiga twitiga tigakuruhanio no kia kana niki ingenda kuga Maina Kihumo mathina marikuo na rimwe riria wonaga thirikari muno ikirora mwena wa North Eastern ni tondu ukia munene ni kuori ni undu wa wagi wa mbura geographically ungirora uria bururi uikarite kuri kundu kuroragwo gukoneka guku gutiri cibaga mbura na niguo gukiri kuringithanithitio na kungi koguo na tukiaragia cia thina nokia kumana na kwaga mbura ya kuigana mwena wa North Eastern ni ugikoragwo wi mwihire no ti gukiugana nicio tukiugaga the ASO areas no ti gukiuga ati ona na guku tukiri no wage gukora matina makiri na ngaragu makiria na mheshimiwa murata wakwa na colleague kuma kuria Mathioya ni njui ni kuri party ya gwake ikiri itakikoragwo na mbura ya kuigana no ndagikiringithania na Maragwa tondu Maragwa ni kuru makiria no akiuga ungienda gwetha muthanga no urutire mwena wa Maragwa kana Ithanga gwake ni urakirora ukona gukiri na party nene muno ci ina macani na macani matire makura kundu gutari mbura ungimurora ona gathithi gake ndakihana ta andu aria ngirugamireiria kuma kuria Maragwa tondu ni urakimenya we ena party nene muno ina macani kuonania ni magiaga mbura nene ya kuigana no ndakiagite kamwena ndikiui kamwena party imwe cia kuria Gituge cigikoragwo na thina no ni ngwenda kuga thirikari tondu no ikiri na andu aria mami uniformaga na thirikari ti ni ithue koguo akoneta president na deputy na aria mari runguru wao ni makiui party ici ciothe na thirikari ni no tukiri na andu akurora riera na nginya aria tuthuritwo tukiri orokuo koguo kuria kwina mathina na kwina ukia tukoragwo tukaire tene na no makoragwo meritwo na makamenya percentage yokea ni mwena uriku koguo na relief food irio skiheano ni ikiheanagwo gukimenyekanite ni kukwiheirwo muno na ni kugutakiri kuru na ni kukuroneka kwegega tondu ni kuo kurutaga irio cia gugitwara rimwe na kundu kuu gukiri na mathina no kigina giki gitikiiganaga na tondu thirikari ni ithu tumiheaga mbeca na tutari thirikari ndiri na nikiorona tari ni turoiga murutire wa magoti kana wa mbeca gwithi tondu ria biashara yahingwo ni kuonania utiri mbeca ciraheanwo gwi thirikari riria nawe urathukumana ni warugamio ni kuonania kanyamu karia urarutaga kari igoti payers wani gutiri koguo bururi wathukana kwagia ngaragu kuhutagia nginya biashara na gukahutia maundu mothe koguo mbeca ringi igako itari njiganu no aria marabatara relief food ni aingi na riu nikio raigwa thirikari ikiuga muno irenda kurutira wira uhoro wigi gukiria wonjoria kumagia migunda-ini nigetha migunda yagira nitukuhota kuingira biashara-ini to ni gukuoneka indo iria ciekuo nigetha twarahure na mundu wothe igirire irio metha-ini ngicoko hari mheshimiwa tondu na noiga wega uga ni ithwe thirikari no menya rimwe actually hindi ya gukwetwo thirikari ru andu moga githi mheshimiwa atige thirikari na kuria Maragwa kwina mbu nene muno makiria ikoretwo kiugwo ya mai na actually kiri amuraga Maragwa no ndetoyo ndira makenio na hanini eto mroiga mukiro ya kwina mai guku gitu gutire na mai niki ikoretwo igithie na mbere mwena Maragwa na mai kejuge Murang'a kuma tene tutire twagia mai ma kuigana na nyambiririe na kuga mai manarutwo Murang'a ta kuria Ndaka-ini demu nene ikarehe mai Nairobi mai magacoka makaimokuo ringi na Northern Collector Tunnel magoko Nairobi na nikio twanakorwo tukiuga ona mai magiukaga Nairobi haria maraima mundu ucio ni ambe aheo mai ma kunywa tondu bara ya mai ti njega mai tuga ni muoyo na mai ni mo kihumo kia maundu mothe ndiwe kana ogitwo kihumo ndeto ciarutitio ro mai ni tondu mai ni mo makiri kihumo kia maundu mothe nigetha magirire njoke njuge atiriri Maragwa mwena wa muhuro uringithanithitie na constituency iria ingi twi nacio tondu warora Kiharu ni yambatite igatirwo rugongo
ni constituency ya Mheshimiwa Mugo. Kangimere Rugongo, Kigumu eri Rugongo, Kandarata Mutugo, ni ithuĩ twĩna kũrĩa mũhuro tũnyitĩrĩire hamwe na Ithanga kũhakana na Machakos. Na nĩngwenda kuga aya magi complain nĩ kwaga maĩ, nĩ kuonania Maragwa twagĩte maĩ makĩria. Ta rĩu ni constituency yakwa tũkĩnyua maĩ no maimire raini cia Kigumo kana maime raini cia Kandara. Na ona kuo gũkĩrĩ ona thĩna, no nĩ ngwenda kuga nĩ tũkoretwo na kambuni ĩmwe ya gũtũhe maĩ. Kambuni ingiuga ĩkoretwo ĩtekũranwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ĩgwĩtwo Muswasco. Kambuni ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩoya area nene mũno ya kũheana maĩ, ĩnyitĩte Kandara yothe na nĩ ya ward 6, ĩkanyita Kigumo yothe nĩ ya ward 5, na ĩkanyita Maragwa nĩ ya ward 6. Na rĩu ũngĩrũma ngima nene makĩria mũrĩo ũngĩhota gũtanuka, nĩ kuonania kũndũ guothe kũhana ta kũrũgamĩire. Tugacoka management ĩrĩa ĩkuo, board ĩrĩa ĩkuo nĩ board ĩregeire itĩ-inĩ icio na ĩgakorwo ĩnjikaru ihinda inene mũno. Ta rĩu kumagia rĩrĩa ministry ya maĩ yaheanire ũtungata wa maĩ kũrĩ water service providers, arĩa maikarĩire itĩ no matũrĩte kuo, na watho tiguo ugĩte. Watho wa board ugĩte wagĩrĩirwo nĩ gũserve tamu 2, tamu ya mbere nĩ ya mĩaka 3, na no ũriniuĩrwo tamu ya kerĩ mĩaka 3. Koguo kahinda karĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩikara nĩ mĩaka 6. Na arĩa moigire ũguo moigaga hena gĩtũmi, tondũ ũrĩa waingĩra aingĩraga na new ideas. Ta rĩu ideas yakwa na mũrutĩre wakwa wa wĩra ndũhanaine na wa ndagĩtarĩ Mugo. No ũngĩrora no wone arĩa maingĩrire kumagia Kĩhumo. Twĩna MD ũgwĩtwo Mĩrĩnyaga. Mĩrĩnyaga acekodetwo thĩinĩ wa Muswasco yathondekwo nĩ ministry, nĩgetha rĩu gũcoke gwĩkwo gĩthurano nĩgetha gũthondekwo board. Na kumagia hĩndĩ ĩyo na ndakuorifaĩte, na ici ndĩraria ngĩmenyaga ingĩũrio record nĩ ngũheana. Gwekwo interview tuwe wakuorifaĩte, wakuorifaĩte mũthuri ũngĩ engineer, no nĩ gwagĩcokire gũgĩthiĩ oro ũguo tũraiga corruption ndĩna mbia rĩu yambĩrĩirie tene, akĩnengerwo gĩtĩ. Kumagia hĩndĩ ĩyo up to date ena mĩaka 20. Mũtumia ũyũ ona nĩ akũrire tondũ na makĩria ma mĩaka 65. Na ndĩrori ũguo njũĩ record icio ũguo nĩguo ihana. Na koguo o ũrĩa ũrakũra tekinoronjĩ nĩ yũkire ya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, na nĩkĩo tũroiga youth to nĩwe thomete na ĩgatuĩka digital na tekinoronjĩ ĩkĩrĩ ona maũndũ merũ. Arĩa angĩ nake ũrĩa ũngĩ nake waingĩrire chairman ũgwĩtwo Manyeki, nake arĩ ona mĩaka ĩyo. Board ĩno ĩrabatara yambe ĩbunjwo nĩgetha county yanĩrĩre gũthurithania, nĩgetha twambe tũgĩe na new management, governance njerũ, na nĩgetha tũrore kana nĩ tũkũhota kũboost ũhoro wa ũheani wa maĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, nĩ tũrabatara kũgĩa na other water service providers. Ta rĩu ũngĩrora kũndũ ta Kĩharũ, ngĩheana ngerekano na Kĩharũ, kwĩna water service provider 4. Kwĩna Gatamathi ĩheanaga kũmwe na ĩgaikũrũkĩria Kĩharũ maĩ. Kwĩna Kahũtĩ nĩ ĩraheana party cia Kangema na nĩ ĩrahe Kĩharũ maĩ. Kwĩna Muasco nĩ ĩraheana Kĩharũ maĩ. Na hena kambuni ĩngĩ ĩraformirwo recently, hĩndĩ ĩno tũrarĩ na PS Wairagũ area ĩrĩa ya kũrĩa kwao. Koguo ĩna water service provider 4 na nĩ constituency ĩmwe. Ici nĩ constituency 3 na iraheo ni one water service provider na ndarĩ na capacity na board yake nginya arĩa enao members matũraga hau. Andũ aya nĩ maikirio mũhuko nĩ Mĩrĩnyaga, na ndaiga ũguo tondũ tũtirĩ wĩra tũrona ũkĩrutĩka wa maĩ. Na njuge atĩrĩrĩ, kahinda kau ndĩrarĩ kuo, na nĩkĩo niĩ ndomĩte na thirikari ya Jubilee to nĩyo yarĩ gĩtĩ-inĩ. Nĩ tondũ nĩ ndamenyaga thirikari ĩno ĩ gĩtĩ-inĩ nĩwe ĩngĩhota kũnengere andũ akwa kĩrĩa mangĩbatara. Ndeto cia maĩ management ni ya thirikari nene kuhitukira kwi ministry ya maĩ na Wacirebu ari regulator wa maĩ. Maĩ macio ni undu wa uniformity, no gwakinya kuingĩria mĩciĩ na haria maĩ mari intake ni wĩra wa county government
na water service provider. Niĩ nĩ ndathire gwĩ thirikari na ndambĩrĩirie na mũnene wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩ ũndũ wa agenda ici ciake inya kũhĩtũkĩra kwĩ food security. Ngĩmwĩhoya ngĩmwĩra gwakwa nĩ kũmwe thĩinĩ wa Murang'a kũrĩa gũkoragwo no kĩa mũingĩ mũno nĩ kwaga mbura ya kũigana na arĩ korwo no nyone mbeca nĩgetha tũgĩe na intake ĩngĩtũhe maĩ na igwenda gũcokia ngatho tondũ wega wekwo nĩ wega kuga nĩ wekwo tondũ nĩ twaheirwo bilioni 1 ya maĩ nĩgetha tũthondekerwo Maragwa Dam na damu ĩyo ĩrahũthĩrire milioni 900 na tũracoka kũhĩtũkĩra kwĩ National Irrigation ĩratwongerera milioni 312 nĩ ũndũ wa maĩ ma kũrĩma. Na rĩu demu ĩno nĩwe ĩrehete mbara ĩrĩa ũtarĩ wona kũrĩa ona gũtukũranwo nĩ gũtukũranĩtwo na mbara ĩyo nĩ nene na handũ ha tũhorie mbara ĩno na water service provider nake nĩ gwĩkĩra arekĩra mwaki nĩ ũrona rĩu ona nĩ aingĩrĩte ũteti-inĩ na nĩ tũgũgĩcindana nake nĩ mũtumia tani no tondũ angĩkorwo ndekũruta wĩra wa kwagĩrithia ũrĩa andũ mekuona maĩ na hihi ona kũrĩa tũngĩruta mbeca nĩgetha tugerie ku improve intake icio na andũ matambĩrio maĩ tũu tũnini tũroneka tondũ ona njũĩ no itikĩrĩ na maĩ ma kũigana wĩra ũrĩa araruta nĩ wa kũgũra andũ na gũthondeka tu press conference atĩ nĩgetha kwĩrwo mũheshimiwa wa Maua atĩ nĩ maĩ aratwara kũrĩa nothi rĩrĩa ndĩraririkana mũradi ũyũ nĩ niĩ ndethire na mũradi ũyũ wĩna mbeca icio hatirĩ ciringi ya kambuni ĩno ũraiguĩretwo Muswasco na koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩthiĩ gwetha mũradi nyina merĩgĩrĩre harĩa president ingĩmũthaitha twacoka twaruta wĩra mbeca icio ciagereirio kwanja kũrĩ James Macharia minister wa barabara nĩgetha nĩ ũndũ wa infrastructure mbeca icio igĩcoka igĩchanwo kwĩ PS wa Iragu na twaruta wĩra mũnene kũ design na kĩ na agĩkĩingĩrĩra tondũ nĩwe water service provider ũramenya ground ũrĩa hana na agĩkorwo tũtikũrorerera nĩgetha maĩ macio tũtigĩre nĩ manyuo na njĩra njega wĩra ũrĩa araruta nĩ wa gwĩta nginya mapasta kũrĩ Friday ta igĩrĩ ihĩtũkĩte areta mapasta nĩgetha atĩ mamwarĩrĩrie ũrĩa aheanĩte maĩ na maĩ ti cindano kana kĩndũ ũtarona ndĩramerire mbeca cio karĩai watho wa hiti namba 7 maina kĩhumo kĩndũ kĩoneku gĩtirĩ mũhũthia no tondũ nĩ atungatĩri mũtigathiĩ kwĩra Wanjikũ kwĩ maĩ tondũ nĩ egũkũria kĩũria maĩ marĩkũ araingĩra kũrĩa bunge kũhaka MCA to kwĩ mũjadara ũratwarĩtwo ku handũ ha mbeca icio ongerere mĩberethi na ongerere ngathĩkanio iria ingĩ ciagĩrĩire rĩu kũrĩa bara nĩ kĩnenehete nĩ ndeto icio ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wakuga atĩ handũ hagũtiga na arahũra Muasco na nĩkĩo arathondeka andũ na bloggers ciake atĩ cihũre rĩu wa Maua nĩgetha kwĩrwo ndĩratwara maĩ Murang'a North kĩrĩa kĩratũma Muasco agwetwo nĩ tondũ maĩ aingĩrĩtie kũrĩa gwa Kengen Maragwa acoka akaingĩria maĩ mangĩ kũrĩa gwa Thamaki na akaingĩria thoko harĩa ya Mbombo nĩgetha ũthiĩ kĩharũ hau nene mũno maĩ macio maingĩrĩtio nĩ kambuni ya Muasco na Maragwa party nene ya Ngĩnda na Icagaki na Maragwa Range nĩ ĩraingĩrire thĩinĩ wa mũthubarĩ wa Murang'a mũthubarĩ wa Murang'a ũheagwo maĩ nĩ Muasco rĩu kwoguo na gũgĩtanwo na gũgĩtuĩka ithuĩ twarĩ siasa-inĩ rĩu gwagĩtuĩka Muasco arendwo aheo maĩ tondũ party ya Maragwa Ngĩnda na Icagaki na Maragwa Range nĩ aingĩrio thĩinĩ wa mũthubarĩ na Muasco nĩ ũheanaga maĩ no niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ na andũ akwa manjigue wega tutirenda kũmenya kana nĩ mũndũ wa green kana wa yellow kana wa black kana wa white kana nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhĩ andũ a Maragwa tũrenda maĩ na maĩ maya ma Maragwa Dam na marĩa mangĩ twĩ namo tũraheirwo ma 250 million mekũrĩa Iregi intake ya kuma Irate na mangĩ mekũrĩa Keno ma kũnyua na ma sanitation ma 1.2 billion turenda maĩ macio masupplyirwo andũ a Maragwa andũ a Murang'a South ngĩthiĩ gũtetera mũradi ũcio ndatetaga tondũ gwitũ tũtirĩ maĩ na angĩkorwo mũheshimiwa gwaku nĩ ũrĩ na maĩ maingĩ tutikwaga ũndũ tũngĩgereria makanopo Maragwa tuongerere tondũ ũngĩigua outbreak ya mĩrimũ korera ũmeiguaga Sabasaba
maragwa kana keno tondu tunyua tumai twa tuthima ta- na twina right ya kunyua mai ni tu supportetwo ni gatiba na- twina right ya kunyua mai mega na matheru na iyo ni tukuhurana mbara no ni kuhurana na fact regulation ino rona ndina yo ino ni akuga mai uria magirwo ni gutwarithio kugayano wa Cerebu wira wake ni uriku ministry wira wake ni uriku no ni twaritie na governor tondu uhoro wa mai gu supply ukiri gwi county na nginya gukirora ona water service provider na ho governor ne ho gwetha tuke tondu kugite ne andu ku hena national government horo wige county na no twere gukimenya girimiti yanyu na county kana miario yanyu na governor tondu horo wige urumwe ehana atia na gwetha nyambe hiuke he muhesimi wa ndagitari kidogo nigetha ne tuigwa tubiri ni tuigwa tugatuigaige we maragwa kuria mathio ya maundu mahana atia tondu uhoro wigie mai andu maroiga ni mekwiru no ko ni mai irrigation muhesimiwa na no twende kumenya hari urakorire na ni ati ureka gutigirira ati mathina ma mai taru muhesimiwa roiga marago kiria mathio ya kwi mai no mai magwa kuma hana ati muhesimiwa undu wa mbere mai na gwiciria anga muhesimiwa wa mawe na bahati muno ni ndaigwa ni hetwo billions nyingi muno cia mai kuria maragwa mathio ya undu wa mbere mai ma kunywa micii gwiciria penetration ni gicunje kia 60%. Koguo kwina andu 40% matari na mai ma kunywa. Riu gungithio horo wa mai ma irrigation gwiciria twi kindu 20%. Gicunje kia 80% kana gicunje kia 80 acio matire na mai ma kurima. Na gwiciria tha ici haria uhoro ukinyite nironire ginya guku kia Bunjoi ni cirahuire. Yagarũretwo Theta Njui hakuhi ithatu wathie haria Chania Falls hatire mai gwiciria ni problem bururi mugima kuma kuria mai maumaga pati imwe kuria mai maumaga ni Abadeas na ni Mathioya kuma ku mai maumaga kwina thina wa mai na uria twagire gukorwo tugiciria tha ici ta bururi ni uhoro wa kindu gitagwo water harvesting tondu ni ndirona Ngai ni aguteithia maybe the next few months ni gukura mbura nene na mbura yo yaura mai macio mothe mathia rũĩ rwa Mathioya maria mangi magathie rwa Thagana magathie ku magathie uguo magathie Lake Victoria maria angi magathie Indian Ocean mata guteithia muikari wa Mount Kenya kana muikari wa Mathioya kana muikari wa Maragwa. Riu tha ici tariu kundu gwitagwo Australia ku na makoragwo tha ici tayari hindi ya gutaraura makoragwo makite dams kana magathi magathoma uria mai macio kwaura uria mai macio magaikuruka damu igathie Kenju ukoraga damu itari kindu kana kindu gitagwo water pan riu mbura yaura mai macio mathia mageka atia magathie hau riu hindi ria kura nire wonaga importance yake irima riria rienjetu riu ni tuwi thirikari ino ya Kenya Kwanza ni ratwereire 100 dams igana rimwe riu nie na wa maua tugikorwo tukirobi at least damu icio igana rimwe o constituency ya Murang'a ikona damu ikona damu imwe tondu uguo wa mau akugite we are the source ithe ni ithe twina source ya mai ma guku Nairobi maria mangi maroka Ruiru na ni wega ati mai macio babe manyuo kundu gwitagwo atia kundu gwitagwo Murang'a tugithio uhoro wa tariu ngirora uhoro wa irrigation ithe twina rũĩ rutahuaga rũĩ rwitagwo Mathioya no andu acio othe mariganitie ginya na Mathioya gutiri mundu uri wahota kurima na mai ma irrigation na tariu wira ucio wa mai no wi muingi ni devolved especially mai ma kurima na no turie thigari ito ya county itongoretio ni governor Irũngũ wa Kang'ata agerie kurora uria at least andu acio me hau acio me acio mariganitie na rũĩ twambe twambiririe na acio mambirie kurima na mai macio amonyitire hanini ngorenge ni getha twambe twikire ni gucokereria na ni getha ni tori horo igie demo ici na ringi rimwe andu no maurie niki tugietereira no twende ringi muhwa waku kana ndrona ta turegucia muno ciraniro ciekuo no tukora tura ihinda inene muno makiria tungigakinyanire ciraniro ici na itemi riaku muheshimiwa kuria Mathioya ni ririko ni ati ureka gutigirira nginya connection ya this 80% undu ucio no akorwo gikinyanira kana wa 40% aya matari na mai makunywa tugerie na nigetha tugicokereria tukorwo tugiuka tutiri hendereti ndugathie kuraihu.
Umeme TV. Hapa panajulikana kama Napetao. Hapa tumekuja na zaidi ya chakula 500 ili kuhakikisha wakazi hapa angalau wanapokea kitu cha kutia mdomoni. Unavyoangalia hali ya anga sehemu hii, jamani, kuna ukame. Wakati wowote ambapo wewe unacheza loto, 25% ya pesa ambazo unatumia unakuja kufanikisha shughuli kama hii. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Mlilia, tukawasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao. Kusikia relegation. Kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Hello Tatua Foundation. We are Elroy Children's Home. Hama retwa jetagwo Dr. Susan Owuor Njuguna. Ni yambiriirie gikaro kia ciana getagwo Elroy Children's Home. Twina ciana 36. Tukera mwathani ni wega ni undu wa guturirikana ti kawaida kuririkanwo no ni Ngai utumite turirikanwo niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkanwo na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhia andu hinya kuogu andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya ngeithiaga ndangari ike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress Abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa No raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia Igua. Riu no wambia gwikoa. amucelana kora we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukora wikirite marinda we ungirwo ndungigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakarabikaga atia ona ndui ni uguo ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruo yake ndaguteithie naki nie ndioe no menya kiria ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia. That's nice. agecheza no no ageria hii we moru Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zonyezi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. kamama Pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kabisa. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada thaa 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada thaa 10 cia hwaini.
Thank you. Nĩ wega mũno makĩria nĩ twagicokereria tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira na gũgĩteretanga igũrũ rĩgiĩ wĩra wa aheshimiwa mũno makĩria tũkĩmũrĩka kũrĩa Maragwa kũrĩa Mathioya kana Murang'a yothe igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩgerera maĩ ũtonga ũrĩa wĩ kũndũ kũu ndakũthaitha nĩ ũtonga mũnene mũno makĩria na ũndũ ũrĩa akorwo wa kwegania nĩ atĩ nĩ ikinyaga handũ kaigua andũ moiga gũkũ matiethie Nairobi tutanyuĩte so kaigua ndeto ĩyo nĩ yahoerera ũguo ta karutambe gathirĩte maguta na ndeto ĩgakinya mũthia na no twende gũkorwo tũgĩkĩigua kĩoneki gĩa atongoria twĩ nao igũrũ rĩgiĩ kana ndeto ĩno nĩ kũhũahũa kana nĩ megũthiĩ na mbere na gũkĩmĩrũĩrĩra na tũgĩcoka mheshimiwa Maua mheshimiwa Mugo hena mũndũ ũroria ũhoro wĩgiĩ connectivity ino ya 80% itigarĩte ino ya 40% itigarĩte andũ mena ũtonga mũnene ũguo wa maĩ ndeto ĩno ĩgũkinyanĩra atĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ damu icio ireranĩirwo na thutha ndina wĩti gũkĩnengerwo no kwĩrwo ti gũkĩnengerwo nĩ tondũ andũ maroiga thaa ici nĩo tũngĩracora ũrĩa tũgũtega maĩ maya mbura yaura tũtikambie kuga ningĩ andũ kũrĩa hũrũrũga-inĩ nĩ marakuo nĩ ituĩka nĩ atĩ ũreka gũtigĩrĩra atĩ connectivity nĩ yatuĩka 100% ona kana maybe 60% kũrĩa 20 na mathĩna maya tũtigũcoka gũkorwo tũkĩaria na ũhoro wa mũri gwĩciria thirikari ya William Samoei Ruto president nĩ cirĩtie mũno ũhoro wa maĩ na ũngĩrora national programs iria mena cio kwĩna kĩndũ kĩretwo PPP public private partnership marenda gwaka dams through public private partnership damu icio basically nĩ tawe Maina Kĩhumo ũrĩ investor ũgaka damu nĩ tuge waka Mathioya alafu ũgeka kĩndũ gĩtagwo metering rĩu no ũrĩendagĩria andũ maĩ ũrĩ mũndũ kĩũmbe rĩu hau nĩho tũrageria gwĩka atĩa gũthiĩ na ngwĩciria some of these proposals nĩ cigũsolve nginya maũndũ mathĩna macio mheshimiwa Maua akwaragia ũhoro wamo tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũngĩtuĩka atĩ maĩ mareheanagwo tu nĩ water service providers na thirikari ona rĩu mũndũ kĩũmbe tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩrĩ na mbeca Maina Kĩhumo especially andũ akuma na nja no ũthiĩ wake damu handũ ũtũsupplyire maĩ macio na mĩberethi mũndũ akahingũragĩra tondũ tũgũraga token ya thitima ngwĩciria that is one of the program na nĩ tũracokeria president ngatho tondũ nĩ athurire waziri Alice Wahome na nĩ wega tondũ mheshimiwa Alice arĩ mũmbunge na nĩ mathĩna marĩa makoragwo kĩrĩa ambunge makoragwo namo regarding maĩ constituencies na mũno no Murang'a na nĩkĩo ũraigua ngiuga tũkĩrobby dams Murang'a ndĩkariganĩre at least those gũkorwo na 7 dams at least wa Maua akĩrĩ nayo Maragwa dam constituencies ingĩ ciothe ithathatũ na ithuĩ tũheo damu nĩguo tũhote kũharvest maĩ macio ũndũ ũcio ũngĩ na nĩngwĩciria nĩ tũkwaragia hĩndĩ tũgũthiĩte break tũkugaga governor Kang'ata angĩhakikisha mũndũ wothe mũgũnda wake ũriganĩtie na rũĩ nĩ arĩma na maĩ tondũ hĩndĩ ũrabatara a very big investment Murang'a tũtigĩkaria ũhoro wa wagi wa irio koguo nĩ some of these small things tũngĩhota gwĩka maũndũ macio nĩ magwĩka atĩa makũhanĩka na nĩ arĩ mũmbunge na no nyende kuga ũrarĩtie mbunge arauga atĩ tũraria ũhoro wa gwaka damu na twĩna maĩ maingĩ mũno Lake Victoria na Indian Ocean mũmbunge ũcio ndaratete mbaũ rĩu ũgĩthiĩ kũndũ ta Australia nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo desalination maĩ ma cumbĩ magathiĩ magaseparatwo makeherio cumbĩ magatuĩka fresh alafu makapampwo andũ makambĩrĩria kũrĩma namo and I know there was a desalination program yathiaga na mbere kũrĩa Mombasa tondũ tũkĩrĩ na maĩ maingĩ Lake Victoria rĩ na Lake Turkana rĩ na Indian Ocean rĩ we have to think no nginya twĩcirie ũrĩa nginya bado tũngĩhũthĩra maĩ macio tondũ maĩ macio matithiraga how we can desalinate it matuĩka desalinated mambĩrĩrie gũcokio mĩgũnda nĩguo andũ mahote kũrĩma namo thagio mheshimiwa Maua tondũ rĩu gũtirĩ ũndũ mũru ta andũ kwĩrorera maĩ matangĩnyua na menamo na aikaria Maragwa no mende gũkĩmenya damu nĩ kuo nĩ ĩno haya nĩ twaigua gũkĩrĩ na ngucanio icio cia provider then ũhoro wĩgiĩ gũkinyia mũberethi gũkũ Wanjikũ na kĩna nĩ county ĩrokĩra na mũkoretwo engagement cianyu na county na nginya acio maraheana ũtungata wa maĩ ikinyĩte ha thengiũ mũno Maina he kĩũria ũkũnjũrĩtie hau kabere kĩa governor kana county ratũteithia atĩa na ũhoro wa maĩ na no nyende kuga county nĩyo ĩoversightaga
na niyo ithe wa water service providers, na niyo yagirirwo nginya ni gukorwo iki oversight ona ikirora mafuku na ikirora kana water service provider ni mararuta wira uria mwega matekuhinyiriria mwananchi wa kawaida, o ndumwe mataithanitie no horo wa gutigirira mai ni ma connectirwo micii nigetha andu mone mai ma kunywa. Na ni ngwiciria Kang'ata wira ucio ni aramenya ni wake, ni twaritie nake na ni tukuga ni ekuhota gututeithia. Njoke njuge uliso kwa ihinda tarigana atia mwecimio tondu tariu ngucinio ni oyetio ihinda na governor akiri ogite-ini mwecimio ari ogite-ini no Wanjikuri uyu rathinika ni mai ri no ende kumenya tugweterera nginyari nima uhoro tuga mai ni muoyo na gutari mai na ni tugifata wa mai kumagia kunywa kwioga guthera irio maundu maingi mothe ni ma mai ni ngwiciria tutiko blame governor uri orikuo tondu na ndakininite kahinda kanene kumaingira na ihinda riria twaritie nake o bara-ini ici cirathie na mbere kuma kwi Muswasco ni wira wa county na no nyende kuga governor ucio ngiurari kuo mbere ni waratumite kambuni imwe teno ya Muswasco ikinye haria kinyite tondu aikorwo na tutiragicenjia management na tamu ne igire miaka 6 ugakoraga aria maingirire kumagia kihumo no mekuo bodi iyo no mekuo ako ni cenjetie andu eri na macenjirio o maingira tamu ya keri na aria maingirire mena miaka ta 15 na acio angi nao mena miaka kibau na ugakirora ukona Muswasco ekiremwo ni ku perform ona horo wa kurora aria mararuta wira matiraroragwo ona matira oversight wacoka ukarora report iriga kurutwo ni auditor general tondu kambuni ici ni auditagwo tondu ni irahutania na mbeca cia thirikari kana cia muingi ni onanirie kwina mai maingi muno matakoretwo magitarirwo ukarigwo mai macio tondu matiratarirwo marathie ku hihi ni mbeca iroirwo from the source kana hihi kurathi atia koguo gukonekana kuri ona ungumania uhoro-ini wigie mai maya na no njire governor witu Kang'ata riri ni ihinda agirirwo ni kurugama tondu ndangirorera bara nigetha tondu ni wakiri nioi watho wa mai uri oroiga na ni mataithanitie na wacerebu nigetha tutigirire bara ici ni cieguta bodi iria itararuta wira i overstate ni ciegutio teo ya Muswasco uraigua MD kumagia kihumo gia kambuni ino no wotorite akinyagie miaka 20 na angi menao megute nigetha twikire fresh blood iria kuingira ina new ideas cia kumenya Wanjikuni arabatara kunywa mai na uria angi connectirwo mai facility iria heanitwo teo turaheirwo ni thirikari iwe irari kuo ya miradi yo yothe uria mai mangiingira na maheano miberethi imwegereire thi minene muno na koguo ta Wanjiku wa Maragwa gikaya arakaya hena gitumi he mai mangitwiriga kuruta kuma Keno thutha wa county supermarket magathi uguo magereire kaga makagerera Thangira Makuyu Moremu mathiete Ciumbu nginya kuria Mugira mai macio ku magereire andu Thangira meroragira muberethi haha rungu no gutiri mai makonecteirwo no cio ni wira wa Muswasco ni twateta ni twaruta mbeca gwi thirikari nene ni aheo ni thirikari nene infrastructure ya mai twacoka tukaruta mai macio na baibu nene muno nginya kuria igikiro 30 kilomita no ugakora andu maraiga muberethi ugerete ha wa mai no ndanginywa mai tondu ndarona wa kumwikirira ni nguga twina bodi citararuta wira na itararutira Wanjiku wira uria kwagiriire na bodi ciroya mbeca igaikia mihuko nigetha metaithie na amwe maina muthenya wa Sunday ni atungatiri ungimakora hari uguo mundu ekirite githii ya papo na robu ya white akihunjia reke itwambe kuhunjia na gutigirira Wanjiku ni anyua mai maria meho tucoke na ithui Wanjiku tuhande miti nigetha tunyitane na president akeri uhoro wa miti 50 billion nigetha tutigirire kafa tuhurane na climate change taru ungithikiriria murata wakwa haha muheshimiwa Mugo ni aiga mai ma kunywa kwao ni 60% mathioya gwakwa ni about 15 to 20 koguo no imagine 80 to 85 matire mai ni uhoro wa guthie kugira tuthima-ini
tuthima-inĩ tou no tuo tũranyuo nĩ nyamũ cia gĩthaka ngui ndũĩ ciothe na nĩkĩo ngwĩrire korera yaimĩra yumĩraga Maragwa. Maĩ macio araiga ma kũrĩma ena 40% ma kũrĩma gwitũ we are at 0%. To nĩ hĩndĩ twĩna miradi ĩgũtũhe maĩ ma irrigation nĩgetha andũ marĩme tugereire raini yo ndĩrakwĩra ndarĩirie President Uhuru ya food security tũgie rĩu na maĩ ma kũrĩma na hihi tũkĩgĩa na maĩ ma kũnyua. Nĩ tũmaĩ tũnini mũno tũnyuagwo 15 to 20% twa mĩberethi. Koguo rĩ nĩ tũkũria governor budget-inĩ yao magerie kuongerera mbeca cia maĩ nigetha infrastructure teyo tũrahũranĩra mbeca na gũkũ kuma keki-inĩ ya bũrũri ya thirikari nene rĩ nao twatwara nao magatigwo maki-expand na magĩconnectĩra. No njoke njuge Maina Kĩhumo niĩ nĩ ũndũ wa kuma kũndũ kwĩna thĩna wa maĩ na nĩkuo ngomaga daily na no kuo ngumĩte ona ndiũĩ ndakinya mbere ya mũheshimiwa nĩkĩ tondũ niĩ jamu ya Thika Road ndĩmĩambĩrĩirie kũraihu na ngomaga constituency daily. Nĩ ndacokete ngaingĩra ministry ya Ngirigaca nigetha tondu nĩ kũrĩ na program cia water pans nigetha andũ a gwitũ mateithĩrĩrio and especially kũrĩa kwĩna black cotton nigetha menjerwo tũthima tũu nigetha mahote kũharvest maĩ ma mbura. No tũcokete tũkageria kũhoya kũgerera kũrĩ body ya earth water kũheo matangi nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria nginya primary schools na secondary kũharvest maĩ. Na no ngũthaitha Mheshimiwa na maitũ wa county ya Murang'a Betty Maina na Betty Esawa mbeca-inĩ ciake tondũ nĩ ahotaga kũheana matangi aheane na rate nene tondu kwĩ Wanjikũ tangĩhota kwĩgũrĩra gatangi ga 3000 liters nigetha hĩndĩ ĩrĩa gũkura rĩ harvest tũmaĩ tũ. Icio nĩ njĩra imwe iria cia na ihenya na nĩ njũĩ National Irrigation Board no ĩradeithia kweũra damu iria koronio ciarĩ cio rĩmi nigetha maĩ macio maingĩra no marateithia ũrĩmi. Nĩkĩo ũiguaga Maragwa gũtiagaga biringanya hoho spinach ndũ tondu damu icio no citũteithagia nigetha cieũrwo na kwĩna ingĩ ireũrĩtwo. Rĩu tũu nĩ maũndũ twa na ihenya nigetha tũteithanie na National Irrigation no megũgĩtũtambĩria maĩ nigetha andũ ona arĩa maraihĩrĩirie tũdamu tũu twa tene tweũrwo tuoya maĩ maingĩ andũ marĩme tuone irio tũkĩhoyaga Ngai kure. Nĩ wega na tũrehoka kura tũrahoya kure na ihenya mũno makĩria na koira nĩ tũgũkorwo ningĩ twĩna wĩra no tũkũmwĩta nigetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ndeto ĩno ya maĩ mũno makĩria maĩ mahuti tondũ wa Murang'a ndiendaga kuga ndĩ constituency rĩkwo ũndũ wa Kĩharũ njugaga Murang'a yothe nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna maĩ. Mheshimiwa Mugo nĩ tuge ũhoro nĩ tondũ wa mahinda tondũ nĩ mainama. Okay, thank you Maina. Ngwĩciria ũrĩa ingiuga andũ mangĩheo maĩ ma irrigation automatically nĩ makoragwo na maĩ ma kũnyua. Koguo nĩ wega thirikari mũno ĩconcentrate na maĩ ma irrigation tondũ aikari a Mount Kenya mũno Maragwa ona Murang'a acio matirenda kũheo ciũngũyũ tiende tũrenda kũheo relief food mũno. Ithuĩ nĩ andũ mendete kwĩrutĩra wĩra mangĩonio haha atĩ maĩ mena andũ metayari gũcoka mĩgũnda kũrĩma ona okorwo tũmĩgũnda nĩ twanyihire. Kaũndũ kau kangĩ nĩ gũcokeria andũ a mathioya ngatho mũno nĩ ũrĩa tũthiĩte na mbere kũruta wĩra na mabarabara no tũrathiĩ na mbere kũrobĩ kuma national government. Tarĩu nĩ tũraheirwo barabara ya kuma handũ hetagwo Mĩoro gũthiĩ Hembe ũgathiĩ handũ hetagwo Gĩcamĩ ũgathiĩ Mũtindũ ũgathiĩ Kĩamũturi ũgathiĩ ũkaumĩrĩra Cairo na ngwĩciria kĩrĩa this month kana next month nĩ twetereire president oke Mount Kenya nĩguo ahote kũ-launch project ya iria ciakwamĩte kũu na tũkũhope project imwe cikũ-launchwo tondũ no akĩigua waziri no akũrĩa gwitũ Murang'a nĩ projects cia maĩ. Thank you ngatho cia mwanya Mwesh secretary that thank you muno. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ kamweke kau njĩre andũ a Maragwa nĩ tũgũtindĩkana na mbara ya gũtigĩrĩra nĩ manyua maĩ na manyue maĩ na njĩra ĩkĩhoto. Nĩ ngwenda kuga Maina Kĩhumo twĩna mũcemanio mũthenya wa kana na governor na CEO wa Waserebu nigetha twarĩrĩrie ndeto ĩno ya mbara ĩno ĩkuo Maragwa na rĩa ndĩraiga nĩ tũkũrũa mbara ĩno tũtigĩre Wanjikũ nĩ anyua. Tũtirarũa na guoko tũrarũa na maandĩko na watho ũrĩa ũhana na ndĩkiuge Mĩrĩ kamweke karĩa enako ta MD wa Muswasco
ni atige kuingira siasa-inĩ, aririkane muthenya wa Sunday akoragwo mutungatĩri, acoke aririkane kambuni iyo aheirwo nigetha ahe andu mai akandara kigumo na maragwa, ahuthire kamweke gaka aheane tumai, na ndimwire ena ndiko nini muno nigetha engutire bodi iyo nigetha tugie na kweruhia na tugie na andu mekuhota kuheana mai matari na ungumania na matari na guingira siasa-inĩ matagĩrĩire. Mundu arute wĩra ũrĩa wĩ wake, ithuĩ wana siasa turute wĩra wa guthondeka mawatho, tutetere Wanjiku kũrĩa arahinyĩrĩrio, toguo Wanjiku wa Maragwa arenda kũhinyĩrĩrio, na nigetha miradi ĩno ĩkiuga ĩrĩke rĩ, mai macio magaĩrwo andu a Maragwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Andu a Maragwa gũtirĩ mai marathiĩ nothi, acio marahũthĩrwo athuo na akabaiko nĩ ũndũ wa gwĩka press conference tutee na njĩra, nĩ tondũ nĩ maraheo ciringi 5 kana 200 kana 300, tutie guthukia andu ciongo, tumenye siasa nĩ thiru, rĩ nĩ ihinda rĩa siasa ya maendeleo gutungata, na ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tuhetwo. Koguo o mundu arutithie kothi yake wĩra na arutithie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ndiramera thĩna wa maĩ ũĩkaine nĩ atumia. Maragwa macagũrire mutumia, mũĩ mutumia nĩ ageretie gwethana na maĩ kũrĩa mangiuma, na no gũthiĩ na mbere na kũmũtungata. Maĩ nĩ mũkũnyua, maĩ nĩ mũkũrĩma namo, gũtarĩ haro. Muswasko nĩ tũkweruhia bodi na nĩ tũgũthondeka bodi ĩngĩ ya gũteithĩrĩria Maragwa nigetha Maragwa ĩgĩe na two water service provider ũgũtũhe maĩ. Bora ithuĩ nĩ maĩ na maĩ nĩ muoyo. Thank you. No wega mũno makĩria. No nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmĩrũmĩrĩra mũno makĩria tondũ aikari a Mũrang'a no eroreri aitũ na mena concerts icio mũno makĩria ũrĩa mathioya rĩu ndĩna Maragwa na mathioya na ndĩkĩarwo haha maũndũ mothe magakĩagĩrĩra. Ngatho cia mwanya. Asante. Thank you. Nwega muno makiria tuguthii na mbere na gwicira cigie uhoro wigi utonga uria tukiri naguo munene ni utonga wa mai guku Nairobi no tura na tutikiuga matikanyuo no ti wega murugi agakiruga ciana ciake igatigwo ikirara itare ndeu ikarana ng'aragu irio icio igatwarwo kwa neighbor ni uru muno makiria ni tondu yabagia ira na ihenyene kana yabagia diana ira na ihenyene. Thengio muno makiria na tugukorwo tukigarurira kidogo tuthie kwina on season mwari wa Ng'ethe umuthi ni uhoro wigie wonjoria na nigetha tumureke uria tukugaciriria uhoro wigie wonjoria guku bururi-ini na kurunga kuria gukoretwo gukiogomete muno makiria sector-ini igie nginya uhoro wigie migunda. Twambe twikirie twambe tumureke kana twamukire Rugambi